Uyu ni thibitari wa Kerugoya kaunti-ini ya Kirinyaga uria urokire guthambio ari rimwe ria mendekithia maria marari riboti-ini iria irarekereirio igii thibitari uyu muthenya wa ira. Kuria tuceririo na mai mau makuo guku na warwaru magithie na mbere kuingira thibitari-ini uyu na gutungatirwo ona gutuika thirikari ni irarugamitie thibitari uyu kwamukira arwaru angi o tiga aria mari hatikaini. Kuringana na amwe a arwaru aria twaranirie nao maugite ni monete ugaruruku munene kuona utheru thibitari-ini uyu riu ni ugacirithitio. Njokire kiroko guku kureta mwana na ni athondeko ni atheco na ndawa ni abeo koguo guti undu ndona una ngurani. Ngukite kurora murwaru wakwa uraringirwo ni ngari ira na kuringana na uria thibitari ino ireragwo ni kuronekania hena kaundu kariho tondu thibitari ni theru biu na gonja ni marahudumiwa wega biu na kiko kiria kirari kuo ni kutheru na cioro kinya ni theru ciothe but ndero njoke after 2 weeks tondu ndirathire kuhuro mbica. Ihinda-ini riu athikabu a makinitha matiganite kuma kaunti-ini ino ya Kirinyaga nimegwikinyitie thibitari-ini uyu kuria matabanirio mahoya oro undu umwe na kurora uria thibitari uyu utarie makiuga kuri na ugaruruku munene na ni ubatii gutungatira arwaru othe. Tungiuria mbondi itikirie thibitari irute wira wayo moni moke marore kira magirwo ni kurora no tondu thibitari riu ni theru na arwaru maroku ni murona andu no guka maroka riu murwaru ndangiuka coke ero einuke ndekuheo toro ni tondu mbondi ni irugire oguo na arwaru amwe mokaga guku matingihota guthie thibitari cia kuriha ni andu mateno hoti. Undu uria utigarite ni thirikari ya kaunti ino kwandika aruti wira a kuigana niguo gutigirira thibitari uyu ni mutheru hindi ciothe kuona aruti wira aria marugamirio wira mari 346. Muthenya wa rucio kamiti ya Senate igi ugima wa mwiri ni tanyitwo gugekinyia thibitari-ini uyu o riri wetereirwo kuhingia maundu mothe maria mendekithirio ni uthuthuria. Thibitari uyu wa Kerugoya urokire guthambio rucini rwa muthi ari rimwe ria mendekithia maria mariho na warwaru magithie na mbere na gutungatirwo. Ngiribotera KMPDB kuma thibitari-ini wa Kerugoya kaunti-ini ya Kirinyaga ni njitagwo Wangui wa Muiruri.